Potino makiria tuthikiririe. Illicit brews, drugs and substance abuse, majorly among teenagers, the youth, and even the elderly, are not only a grave social concern, but is now an existential threat to the well-being and sustainable future of our country. These brews, drugs, and substances are directly and negatively impacting on economic growth and development, ruining lives and livelihoods, occasioning family disintegration, facilitating crime, and the spread of disease, including HIV and AIDS, and indeed, fellow Kenyans, brews that are illegal, drugs, and substances are now a major national security threat and also a threat to public health across the country. Every household in Kenya today hosts and can relate to incidences of alcohol and drug abuse. No family has been spared. If your family has been spared, your neighbor's family has not been spared. It is on this basis that the President assigned the Deputy President, His Excellency Rigathi Gachagua, the role of leading the war on illicit brews, drugs, and substance abuse. Strategic consultative regional meetings bringing together senior security officers, national government administration officers, members of parliament and county assemblies, lead ministries and agencies, religious groups, opinion leaders, and the community have been held in Mount Kenya region, Lower Eastern region, Rift Valley, and Coast region. Key regulators within the pharmaceutical and veterinary fields have been activated to similarly moderate the illegal and irregular use of regulated prescription drugs that have now begun to find their way among youth in Mombasa and Northeastern, and are now a leading cause of substance abuse. Bara ne akianĩrĩrwo kũrĩ arĩa othe makoretwo makĩendia njohi thumu na nĩwakĩigua wewe na nyũmba ya kwenderia njohi kana wine and spirit nyũmba-inĩ ĩraikarwo ndũbatiĩ gũkorwo gĩka ũguo. Maafitha a borithi kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nao nĩmaikĩtie ngono andũ erĩ na kũhithũkia ndiramu 24 cia methano thĩinĩ wa itũra rĩa Kameme gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni. Hingo ya mũngũrũrio ũcio indo iria ingĩ ningĩ cirahithũkirio nĩ katoni 29 cia mĩkebe ya methano ĩyo ĩrĩa ĩrakagĩrĩrwo ĩtanendio. Indo cia gũthima oro hamwe na rori ĩrĩa ĩrakuĩte indo ici onacio nĩ cirahithũkirio ta ũrĩa Wanjikũ aratarĩria. Kũringana na UCPD wa Kiambu Mohamed Badel, area ya nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni na ndereba wa rori ĩrĩa ĩrakuĩte nduramu 24 cia methano na area irarĩ makĩria ma lita 3,800. Baada ya kukagua waliona kwamba hawana kibali yoyote ya kiserikali kama KEBS, KRA, county government, NEMA. Nani residential area. Indo ingĩ cihithũkĩtio hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ nĩ katoni 29 cia mĩkebe ĩrĩa methano ĩyo ĩrekĩragwo ĩtanendio, ĩmwe yayo ĩrĩ na methano na ĩmwe ĩtarĩ, indo cia gũthima hamwe na rori ĩrĩa ĩrakuĩte indo ici. Na wanachanganya na vitu zingine ambayo wanapima kama hii ambayo nimelolo tayari hii iko tayari kwa market na haina kibali yoyote na kitu yote inaweza fanyika kwa wananchi wetu.
So hatutakubali kamwe. Na kuona methano ino irahofanirio ikibokorwo kwa mundu mucii, Badel augite ni ugwati munene kuri miturire ya andu na kuongerera yaya gukorwo iratanyitwo kuhuthirwo guthondeka njohi ngananie. Maanisha kwamba hata wanaweza tengeneza pombe haramu. Manake ukichanganya maji na methanol hata inaweza kuwa pombe haramu ambayo imaliza watu wetu na hatutakubali kamwe. Na hii ni vitu ambayo inaweza chomeka kama ile wakati embakasi ile gas. So hatutaruhusu kamwe vitu kama ifanyike within Kameme na hatutakubali vitu kama hivi. Badel arauga nimekunyitanira na honge citiganite cia githirikari ta KEBS niguo guteithiriria uthuthuria makiria kuna kambuni ino ndirari na marua o mothe ma gutwarithia na mbere thuguri ino. KEBS, KRA na NEMA wakuja wafanya uchunguzi zaidi, na wakipatikana hawana kibali yote watastakiwa. Hawa wanatafuta pesa mbini yote. Sisi kama polisi ama jamii lazima tutangangana na hawa, na nashukuru wananchi kwa kutupatia habari. Riu Badel ni arutite mukana kuri aria maratwarithia na mbere biashara cia magendo. Wale kama hawa ambao wanafanya biashara haramu kama hiki Kameme ama Embu wachana hizo vitu, watafuta biashara nyingine. Hatutakubali kamwe. Kisha kwamba kama wako na biashara kama Kameme wakome, manake tunawachunguza na tutawapata. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Embu njitagwo Wanjiku. Nao maabitha a borithi ni mahithukitie mananathi makiria ma 3,000 maria marekwirwo ni maoici na maria marahithitwo nyumba-ini cia gukomborithio mwena wa Kabati Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Agikira ndeto ino mukonde komanda wa borithi Murang'a uria wekaine ta Mathio Kainga augite ati marekwo mananathi maya marayitwo mugunda-ini wa Del Monte. Maabitha a borithi ni mambikite mihango ya kuhitana na ekwirwo a wici wa mananathi uria urerikana gukorwo wihiriirie mugunda-ini wa kambuni ya Del Monte. Nyumba-ini ici nikuo makiria ya mananathi 3,000 mahithukitio gugikwirwo maiyitwo kuma migunda-ini ya kambuni ya Del Monte. Kuna vijana ambao wamekuwa wakija na kuvamia hili shamba na kuiba mananasi ya hii kampuni ya Del Monte. Kwa miaka iliyopita wamekuwa tu wakifanya hivyo bila kuchukuliwa hatua yoyote. Hivi sasa kama idara ya polisi tumeweza kuchukua hatua kwa sababu hatuwezi kuruhusu uhalifu uendelee. Agikira ndeto ino mukonde komanda wa borithi Murang'a Mathio Kainga augite gukinyiria riu makiria ya ekwirwo 200 nio maikitio ngono mugururi-ini wa gwethana na aria makoretwo makiya mananathi na magakinywo igoti-ini kuria mahuritwo faini ya makiria ma mbeca farifari milioni 4. Kuna wahalifu ambao wameshikwa ambao ni 242 na kati ya hao 230 wameweza kushtakiwa pale kotini na wamepigwa faini, na hizo faini ambazo wamepigwa ni milioni 4,382. Na pia ningependa kuongezea kwamba zile mananazi ambazo tumeweza kuzipata na kurudishia kampuni ya Del Monte ni mananasi 25,354. Kaigano warutire mukana atongoria aria makoretwo magitetera mbeu njithi aria maratwarithia waganu wa kuiya mananathi, akiuga uria ukunyitikana kirugama nao ni gutashukirio makinya mahiu ma kiwatho. Ni kiongozi wa aina gani ambaye unaambia vijana wafanye uhalifu, waibe? Unataka kuwafunza tabia gani? Na wale wandogo ambao unaona wako katika secondary schools ama primary schools zile ziko kwa sehemu hii, wakiona watu wanaiba mananasi wanakibizwa na polisi, wanashikwa. Alafu wewe kiongozi unataka hii tabia iendelee? Wewe ni kiongozi wa aina gani? Yule yeyote tutapata akihimiza ama kueleza hawa vijana waendelee na tabia hii, pia sisi kama polisi tutamchukulia hatua. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Washege.
Aya tuthie na mbere nao athuri a kiama nĩ makomithitie wendia wa njohi muthemba wa mũratina kũrĩ mũingĩ ũndũ ũrĩa ũratabanio nĩ amwe a athuri gũkorwo makĩendia mũratina ũyũ na ũũ nĩ thutha wa igoti gũkorwo rĩtĩkĩrĩtie wendia ũnyui wa njohi ĩno. Athuri aya kiama maugĩte atĩ njohi ya mũratina ĩbatiĩ tu kũnyuo o hingo ya magongona no ti kwenderio mũingĩ nĩ ũndũ wa gwĩkenia. Ciumia nini thutha wa igoti inene rĩa Kiambu gwĩtĩkĩria ũrugi na ũnyui wa njohi ya mũratina, athuri a kiama nĩ makomithitie aruna ao amwe kiama-inĩ arĩa mambĩrĩirie kwendia njohi ĩno kũrĩ mũingĩ wĩkenie nayo. Makĩaria marĩ mwena wa Gatua Nyagathĩka kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ igongona rĩa gũkindĩrwo kwa Ndung'u Mwaũra ta mũikarĩri gĩtĩ wa kiama kĩu mwena ũcio, athuri maugĩte njohi ya mũratina nĩ ya magongona no ti ya gwĩkenia. Tũkwaria na machifu na anene wa borithi na anene othe atĩ njohi ĩyo ĩrugano na mũbango na ĩrĩrugano nĩ ũndũ wa magongona no ti kwendagio ta njohi iria ngananie, tondũ na ithuĩ twenda ciana citũ cikore ciĩna rũciũ rwao. Tũtingĩtĩkĩria njohi ĩkorwo atĩ nĩ ya kũrugagwo handũ hothe, ĩrĩrugano na mũbango nĩ wa magongona. Athuri menyitanĩte makanyitana makauga atĩ athuri arĩa mararuga marute 200,000. Gwenda kwĩra athuri othe tondũ ithuĩ tũtirĩ twetia mbeca. Kuma rĩrĩa njohi ĩrarugagwo tũtirĩ twetia mbeca. Gũtikae mũthuri ũraruga njohi ona ũmwe kũruta mbia atĩ nĩguo aheo marũa. Marũa nĩ mĩtugo yaku. Marũa nĩ kuonania we wĩũ. Marũa nĩ ũgima waku. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kiama kaunti-inĩ ya Kiambu Shamte Munyua, rĩu athuri maugĩte nĩ itemi rĩa athuri kũgitĩra mbeũ njĩthĩ na makĩria mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi cia ibango mahote kwĩyeherania na ũnyui wa njohi. Rĩu makĩranĩra kũnyitanĩra kambĩini-inĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ya kũhĩtana na ũnyui wa njohi cia ibango na wendia wa ndawa cia kũrebia. Tondũ tũtikwenda ningĩ njohi atĩ athuri ũguo marauga nĩ ĩrĩrugagwo ĩkũrugwo na mũtaratara, na no mũhaka tũkorwo na thirikari nĩguo tũnyite mũtaratara. Kĩrĩa tũreka nĩ kũgitĩra ciana citũ, tondũ ndĩngĩkĩrekererio o wathiĩ mũciĩ kwĩna ndua, o wathiĩ mũciĩ ũcio ũngĩ kwĩna ndua, ĩgũkontrolwo nĩ athuri. Tuge ũyũ nĩ arugaga njohi njega na akera civũ, tondũ civũ nĩwe ũĩ juma gwĩ kĩama juma kwĩna ũthoni, nĩguo tũtikaihũrie njohi mĩciĩ itũ tondũ nĩ tũrenda ciana citũ ithome. Oho nĩ morĩtie atongoria a gĩũteti kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya manyitane na matige njũkanĩro cia gĩũteti nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia haro ya njohi ici gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Na ũrĩa tũrauga nĩ tũnyitĩrĩre thirikari itũ na mũno hasa tũnyitĩrĩre mũthuri ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai gũkũ kĩrĩma-inĩ nĩwe Rigathĩ wa Gachagua, tũmũhe time arute wĩra na tũmũhe kahinda tondũ nĩwe wĩ harĩa iragaĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tukiuma ciĩgiĩ njohi ya mũratina, nayo kambuni ya ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Power nĩ matetete nĩ ũndũ wa ũici ũrĩa wongererekete wa ũici na gwĩtambĩria thitima mũingĩ ũtekũrũmĩrĩra mũno makĩria mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, oro ũndũ ũmwe na kũiya indo cia thitima thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũrĩa wĩtagwo Mũtugi Mbae, akiuga atĩ gwa kahinda gaka marĩ na makĩria ma macira 17 marĩa marĩ igoti-inĩ ma andũ gwĩtambĩria kana kũiya indo cia thitima. Kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power nĩ ĩthiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ ũtheri wa thitima matũũra-inĩ, ĩndĩ kũrĩ na andũ makoretwo magĩthararia mũbango ũyũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya Mũtugi Mbae, ciĩko cia andũ gwĩtambĩria thitima ũrĩa gũtagĩrĩire ikoretwo ciongererekete, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati. Mũtugi akiuga nĩ makoretwo magĩtabania mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na arĩa maretambĩria thitima. Connections is still a challenge, but as we said, one of the things we have done here is to complete the connection of customers who have already made the payments to us, as a way of also encouraging more to come forward and do more applications to tame on the
mushrooming of the illegal lines. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na macira 17 marĩa marathiĩ na mbere igoti-inĩ kumana na ũici wa indo cia thitima cia kambuni ĩno ta transformer kaunti-inĩ ya Kirinyaga. We have done a number of arrests. Right now we have 17 ongoing cases within Kirinyaga court cases that we hope will act as a deterrence, because as we know, illegal lines, one risk is banning the transformer. The other risk is when we have those poor standard lines, the public safety, some of them hang very low, so people walking on the roads, on the streets, in their farms, it poses a challenge in terms of accidents. Baya ugite mwaka-inĩ ũyũ marahũthĩra makĩria ya ciringi milioni 220 gũtambia thitima o ũndũ ũmwe na gũthondeka kũrĩa cithũkĩte na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ thitima matũũra-inĩ. We know that when a transformer is stolen, businesses suffer, households suffer, security issues deteriorate. So it is not just in our interest but also in the interest of the public. And we are looking at more collaboration. We have a very elaborate government system all the way to the village level, where the national government administrators have really helped us to own the network and also to sensitize the public. Munini wa County Commissioner mwena wa Mwea Josephat Onchari augite ni manyitanire na kambuni ino kuhurana na ciiko cia uthukangia wa indo cia thitima cia kambuni ino. The core mandate that we have is a protection of human lives and also properties, and in that regard we partner closely with the Kenya Power to curb the issue of vandalism and of transformers and also wireline, and to ensure that business activities within Kirinyaga and also within Mwea have a continuance. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga jitagwo Wainaina wa Kiarie. Na tugithii na mbere nao aikari a itura ria riuriro guku ni mwena wa Kenyatta Road ni moritie honge cia ugitiri ukorwo magitabania miungururio na nigetha kuhitana na aria makoretwo magithararia thayo wa muingi kuma itura riri na aria makoretwo magitabania ngero citiganite. Ũũ ni thutha wa mutwarithio mwe wa boda boda kuragwo kuma gwake mucii na aracoka arateo gwa handu ha kilomita 1 kuma kuria aikaraga. Tore wa Boi wa Njuguna aratariria. Muingi matura-ini mariuriro mwena wa Kenyatta Road kaunti-ini ya Kiambu ni makaite uhaguku wa ugitiri uria ukoretwo ugicungiriria njuragano o undu umwe na nguraro kuri aikari. Kiumia kihituku mutwarithio umwe wa boda boda ni ahithukirwo na kiuragwo na njira ya unyamu kuria kibikibi yake yacokire gwitharwo nayo. Kaongea naye tukacheka naye, whereby alinieleza ya kwamba hana pesa ya chama, ndio maana anataka kufanya hiyo usiku apate pesa ya chama. Nikamwambia mimi naelekea kwa nyumba, tukaachana naye hivyo. On Sunday mimi kuja kasi nilishangaa sana wakati nilipata wenzangu wakiwa Prista Police Station ambapo walikuwa wameenda kuripoti kupotea kwake. Hata tulikuwa tunajiuliza wangechukua bike waachane tu na yeye. Amekatwa vibaya, ana uvundo na boss hajawahi kosea mtu yote. Ni mtu mzuri sana. Nimeachwa na watoto 4. Mdogo ako na 6 months. Mwiri wa Boaz Mogere wirikanite kuoneka utiganirio kilomita nini kuma haria aikaraga. Aikari mwena uyu makiuga ugitiri ndukoretwo ukigacirithio na njira iria yagiriire. Andu mathi maripotire gutire ndu macurikagirwo oro no mwe. Okorwo ni borithi itura riri ria kuma bypass kwa Batogo nginya Juda, kwa Batogo nginya Rurie, gutire ka ofisi ona kamwe ka post no tuhoete gukorwo na ka post. Ona kuri uguo muingi ni uhoete thirikari kugathika mitaratara mikinyaniru ya kuhitana na aria mangikorwo magirire ngero iyo na makorwo magitacukirio makinya maria magirire ma kiwatho. Hata simu yake ilienda kutulakiwa, hatujawahi ambiwa hii simu ilipatikana mahali fulani. Sasa muda ulikuwa umeenda sana. Tulipromisiwa sisi watu wa bodaboda hii serikali ni yetu, lakini haituangalii. Hakuna kitu wanatusaidia. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni wa Boi wa Njuguna. Ndeto yake ha mundu agithukumira family yake agacoka agatunywo muoyo wake.
Thirikari ya kaunti ya Embu nao riu nimeranĩire kuheana handũ kuhuthika ni onjoria arĩa othe mathamirio hingo ya waki wa barabara njerũ ya kuma stage ya bathi ya Runyenjes taũni-inĩ ĩno. Kũringana na gavana wa Embu Cecily Mbarire augĩte gũtirĩ mwonjoria no ũmwe gũkorwo agĩtigwo na thutha mũbango-inĩ ũyũ wothe, na nĩ egũtigĩrĩra andũ othe nĩ marona ũboco wao wa o mũthenya ta ũrĩa Bataru wa Mwangi nake aratarĩria. Ni waki wa barabara ĩrĩa nĩ riumirĩro rĩa thitĩnji ya ngari cia gũthiĩ Runyenjes taũni-inĩ ya Embu na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Itanya-inĩ nĩ arĩ kũhũthia ũkui. Kuna waki wa barabara ĩno nĩ wacũngĩrĩirie gũthamio kwa onjoria arĩa marutagĩra wĩra mĩkĩra-inĩ ya barabara. Rĩu thirikari ya kaunti ya Embu nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũmatha handũ ha gũtabanĩria biacara harĩ onjoria ya. Na nĩnona nĩ wĩra mwega mũrute. Twĩna lane ithatũ. Twĩna lane igĩrĩ cia gũtonya thoko-rĩ na lane ĩmwe nĩ ya offloading. Marĩa marori makarũgama makĩrutwo indo nĩgetha itonye thoko-rĩ, na twĩna lane ya exit. Akĩaria rĩrĩa arathũrimaga waki wa barabara ĩno, gavana wa Embu Cecily Mbarire nĩ eranĩire gũtigĩrĩra onjoria othe arĩa marathamio harĩ cienderio ciao nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ magunĩka na handũ hangĩ ha kwenderia. Acio nĩ tũramacarĩria alternative site ya gũkorwo makĩruta biacara ciao, tondũ rĩu matingĩrutĩra wĩra barabara rĩrathĩtũkwo nĩ ngari. Acio no nginya rĩu tũmacarĩrie, kwĩna timu ĩgaoka gũkũ rũciũ ya trade ĩgaoka kũroria rĩu alternative sites ya andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra kũu. Gavana Mbarire nĩ wagathĩrĩirie ũnyitanĩri mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo gatagatĩ ga thirikari yake na onjoria kaunti-inĩ ĩno, makĩria taũni-inĩ ya Embu kũrĩa tabarĩra itiganĩte cia kwagĩrithia barabara-inĩ ciambĩkĩtwo. Lakini enda gũcokeria especially andũ arĩa othe marakoragwo makĩruta biacara barabara-rĩ, ngatho no gũkorwo nĩ maretĩkire gũcooperate natwe na metĩkĩra kuma nĩgetha barabara vote gũtumwa. Na ngĩenda kwĩra andũ a Embu especially arĩa aruti a wĩra gũkũ matikamake thoko nĩ kũthiĩ na mbere gũtumwa ĩrĩa yetumwe, kũrĩ na challenge hapa na pale lakini tume-unlock hiyo. Mwena-inĩ wake minister wa ũkui kaunti-inĩ ĩno Elijah Mugo nĩ eranĩire gũtigĩrĩra onjoria nĩ meherio cikaro-inĩ iria ũgwati kũrutĩra wĩra makĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara. Twaririe no na twamere metĩkĩrwo na maume thĩinĩ wa main road ĩrĩa ĩvarĩa gĩtũmi nĩkĩ tutige kũgĩa na mũtino wa ngari turĩte breki ũkĩtũragĩra andũ etũ. Nĩ twakenire nĩo na tũkamacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kuma barabara rĩo na twamathire na kũrĩa thĩinĩ wa lane ĩrĩa ĩ hakuhĩ na stadium kana along the stadium. Kũvĩtũkĩra urban development nĩ tũreciria ũrĩa tũkũ-improve area ĩno na twĩambĩrĩriu strategy ya gũthondeka nyamũ ciĩtagwo smart containers, na nĩ tũkorwo tũkĩambĩrĩria next financial year ĩno ĩrambĩrĩria June na tũrambĩrĩria mwaka ũyũ na mwaka ũyũ this financial year. Handũ-inĩ ya Kameme TV retorako nĩ Bataru wa Mwangi. Aya, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩongerereka ica ikuhĩ na gũkorwo ĩgĩkua mĩoyo mĩingĩ ya andũ rĩu nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩnyihanyiha, na ũũ nĩ thutha wa rũhonge rũrĩa rũthũrimaga thibindi cia ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo magĩthundũra mĩtambo mĩerũ na ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩthũrimaga thibindi cia ngari rĩrĩa cirĩ barabara-inĩ. Mĩtambo ĩno ĩrugũrĩtio rĩrĩ mĩtino ya barabara ĩkoretwo ĩkĩongerereka na njĩra nene. Mitambo ĩno no ĩkĩrĩtwo mbica cia ngari irigathĩkĩtwo mitambo ĩno ĩrĩa ĩrĩteithagĩrĩria honge cia ũgitĩri mabarabara-inĩ gũkũrana matereba arĩa marauna watho. Makĩaria mwena wa Kamakis kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya kũrugũria mitambo ĩno, maabitha aya nĩ mahinyĩrĩirie thirikari kũhĩmbĩria teknolojia ya kĩrĩu. Wawache wasipigane na hii system, manake inakuja kuwasaidia polisi nao wa support hawa watu, manake lengo ni moja. Polisi wako barabarani kuokoa maisha, NTSA was formed kuokoa maisha, na hii system ni ya kuja kuokoa maisha. And let's work with NTSA so that we actualize road safety. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Road Safety Association David Kiarie augĩte mitambo ĩno nĩ gũteithĩrĩria rũhonge rwa NTSA gũkũrana matereba arĩa maragarara mawatho ma barabara, o ũndũ ũmwe na maabitha borithi arĩa mataraigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao. Askari wetu akiwa barabarani akiweza kuskani ile
certificate itampea details zote za magari. Takuwa wakiona gari zile zote zimeangaliwa speed governor. Oho ni mahinyereirie ruhonge rwa NTSA guthurima weru ngari iria gwica ikuhi itabanetie mitino na gucigathika mitambo ino ya guthurima thibidi. Lori zote zimerudi kwa watu wa speed governor. Hata tumeonelea tukasema hata hii magari ikishawekwa ile sticker tutakuwa tunaweka hapa nyuma, ili lori ikikupita unapiga kwa ofisi ya chairman, speed governor and road safety association, ndio tunafuatilia, tunajua kwa nini hilo gari linaenda mwendo wa kasi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Mwangi. Thegio Waithira wa Mwangi, na riboti iyo niyo gutuithiraniria ni ngatho ni undu wa we wakorwo gitucagura na kwirorera Karavation ya Kameme TV, na andu aingi ni manyita mbaru uge wa Deputy President Orodumwe na Kithure Kindiki. Thegio Lilian wa Zetu Furniture urauga ati beũ njĩthĩ gĩcigo kia Mount Kenya ni makoretwo magĩkua na njĩra nene na kwaga kwĩrutĩra ni undu wa unyui wa njohi, kwoguo riu ni megũkorwo makiruta wĩra. Thegio Lilian. Tugukorwo tugikinyia hau mohoro maitu gitao miarahuka ya muthenya wa umuthi. Ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura. Mohoro mangi ni mathaa-ini ma hwaini, no ngikwenda uthie na mbere na gukenerera tabarĩra iria cikurũmĩrĩra. Njĩtagwo Gĩcimo, tuguteithanagia na Nyambura mwari wa Mucha. Kwa heri. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.